Thutha wao kũnyarirĩka na gũtuĩkanagia ng'ongo na ng'ongo magĩetha mũndũ ũngĩmahatũra na kĩgĩna gĩa gũkĩria mawĩra mao, onjoria anini kuma mwena wa Nyeri ya mũhuro na arĩa aingĩ ao nĩ aturia ngari nĩmeĩtire kamũcemanio na magĩũka na thugunda rĩa kwambĩrĩria gĩkundi kĩa ngwatio, na thutha-inĩ ũcio mwaki wa gĩkundi gĩkĩ ũkĩrĩrĩmbũka na gũtuĩka Sacco ĩrĩa rĩu ĩbatithĩtio Nyeri South Traders Sacco. Joseph Kariuki wa Njohi niwe mwambĩrĩria wa rĩciria rĩrĩ. In the first place twamĩambĩrĩirie tĩri welfare ya gũteithania rĩrĩa kwagĩa na thĩna, na tukĩmĩregister kwa social services, then tukĩmĩta New Vision. Thutha wa gũserve mwaka mũgima tũrĩ under the social services, tukĩnyita advice kuma wabici magĩtwa kũringana na ũrĩa marona tũkĩ-perform no tũtuĩke upgraded to the status of a Sacco. Na mĩaka makĩria metano thutha-inĩ ũcio, maciaro marĩa maumanĩte na ikinya rĩrĩ nĩ makwĩrahĩrwo. Ũmũthĩ gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga ngemi cia gũkorwo na memba 86 kuma harĩ memba 51 ana hau kabere, na kũrĩa ngombo iria makoretwo makĩamũkĩra ikũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ kuma harĩ ciringi 15,000 nginya gũkinyeria mũigana wa ciringi 200,000. Tukĩmonia ũrĩa magũsave na tukĩmonia bata wa gũsave na kũborrow, rĩu nĩ mahotete kwa-save nginya kwa ciringi 200,000. Wanjirũ Naomi ũrĩa nĩ mũmemba wa bodi aroiga nĩ matanyĩte gũtigĩrĩra amemba ikĩro ciothe nĩ mahota gwĩkũria kũgerera Sacco ĩno, akiuga maratanya gũkinyĩra onjoria aingĩ a kĩrathi gĩa thĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ Sacco yambĩrĩirio nĩ andũ arĩa anini mũno thĩinĩ wa community, andũ arĩa meyonaga ta mbeca iria monaga on daily basis ti mbeca nyingĩ, nĩ arĩa thikũ citoigwo makĩĩta hustler. Na mwena-inĩ wake gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi ũrĩa humbĩte mambura maya riri nĩ agathĩrĩirie itacokia rĩrĩ, akiuga marĩ ta thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ makoretwo marĩire mũbango wa kũhũra njeki kĩmbeca Sacco mwena ũcio, na nĩguo kũhuhĩrĩria mĩhũmũ mĩerũ onjoria arĩa marathinĩkanirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Saccos ndagĩka ĩno nĩ tũracihe ngombo thĩinĩ wa stimulus program ya Laikipia, magakomba tukamakinyĩria mbia at 6% nĩgetha nao mahote gũkinyĩria customers at around 7%. Ĩrĩ njĩra ya gwĩka economic stimulus tondũ biacara nyingĩ nĩ irahingĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma COVID. Na amwe a memba Sacco-inĩ ĩno nĩ matarĩirie mamwe ma maũndũ manene marĩa mahotete gũkinyanĩria kũgerera mũbango ũyũ. Saccos nĩyo bengi ya mũndũ ũrĩa mũrĩmi mũnini, small and micro na medium micro enterprises, na nowe kũratũmaga mũndũ kĩũmbe akore tondũ nginya interest ĩkoragwo ĩrĩ thĩ gũkĩra bengi, na nĩ ũkoragwo ũgĩteithĩrĩrio kũgĩa na loan, and in the process you are also saving. Ũguo niĩ ngiuga atĩ andũ magerie mũno kũrora Saccos as the first line saving and investment vehicle. Ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Rware, niĩ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngo.